Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa Thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩraga wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku o na rĩ. O naguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguwo thĩinĩ waku o na rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩirahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho, na rũciaro rũheenania? Ciana iria ciagararaga watho, na rũciaro rũheenania. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru. Kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ Ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũigua tha. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia arĩa twĩho tũikarage twĩharĩirie mũno. Mathaa na mahinda nĩ Ngai wamũraga, na mĩthenya na mathaa nĩ Ngai ũheanaga. Ũguo mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ndĩ live ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na tũthiĩ na mbere na mũgambo wa Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ arĩa megũthikĩrĩria macokero ma kũguũrĩrio 12 na kũrĩ o kũndũ ndaigua tũgwĩkĩra hinya, kũndũ tũgũcoke kũndũ guothe nĩ njiguĩte kũrĩa tũcokerete, ngaigua handũ hana nĩ harabatara gwĩkĩrwo hinya, handũ hana nĩ harabatara gũthondekwo, tondũ nĩ tũgĩaga na nĩ ngĩaga na ihinda nginya ona niĩ rĩa gũthikĩrĩria. No niĩ ngoragwo ngĩenda gũthikĩrĩria nĩgetha ndimenye na ndĩtaũkwo na menye kũrĩa batiĩ gũthondeka na kũrĩa batiĩ kũrekebisha mũno. Mũtikĩreke tũgĩcokie ngatho nĩ Ngai gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ, na nĩ thengio nĩ kwamũra mathaa maya. We nĩwe ũbangaga wĩra ũyũ, ona ndingĩhota kũũbanga Ngai. We nĩwe wamũraga mathaa na mahinda, mĩthenya, mĩeri, ciumia, ciathĩ ciothe cia wĩra waku nĩwe ũbangaga. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ũngitĩrĩte, nĩ ũndũĩrĩire, nĩ ũgitĩrĩte kĩgongona gĩaku, nĩ ũrũĩrĩire kĩgongona gĩaku, nĩ ũgitĩrĩte athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ ũtũhete roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku. Ũrĩa twarĩ tũkĩambĩrĩria tiguo tũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Ũrĩa twarĩ ũgĩtwamũra tiguo tũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Ũrĩa twarĩ ũgĩtũthura ona ũgĩtũtua thĩnjĩri, ihinda rĩrĩa warekire ndumũke kiugo gĩkĩ andũ othe nĩ matuĩka thĩnjĩri, Ngai tiguo tũrĩ. Ti itherũ ũndũ ũcio nĩ ũkinyanĩire. Warĩ ũrathi mũritũ mũno na ndwataũkirwo nĩ andũ aingĩ, ndwaiyũkirio nĩ andũ aingĩ. Tondũ andũ aingĩ nĩ kũigua tũiguaga ũhoro ũkoimĩra na gũtũ gũkũ kũngĩ. Na ta ũrĩa mũhuri wa mbeũ ataũrire ũhoro wa mũhurĩre wa mbeũ, Ngai tũteithagie, Ngai tũheage ũmenyo, Ngai tũheage ũũgĩ na ũtaũku maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ ti itherũ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe hinya witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ, nĩ ndakwambararia mũno mwene hinya. We watwĩtĩkĩria kũingĩra kĩgongona-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twĩ harĩ we Ngai, twarana hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge Amen, Amen, Amen. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte matoroirie athingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Arĩithi, athĩnjĩri, ahunjia, arutani, ahorerania, Ngai witũ aromũrathima. Mũrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ na ngakorwo nĩ ngenetio mũno nĩ Ngai. Na rebo ĩrĩa tũkinyĩte ti ya kũroraga mathaa, ti ya kũroraga ndagĩka mũno, nĩ ya kũrora kĩrĩa gĩoka ndagĩka ĩrĩa gĩoka. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ amũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ mũkoretwo mũgĩthikĩrĩria repeat, rĩmwe gũgathogothana mũno onacio ikaga, na mũgakirĩrĩria tu. No ngakena nĩ kũmenya mũkiragĩrĩria nĩ tondũ wa kwenda Ngai. Mũtiagagaga, mũtirũgarũgaga, na ta ũrĩa kiugo gĩgũtwĩraga rũcinĩ thĩinĩ wa Thaburi 82, mũticangacangaga nduma-inĩ. Nĩ tumĩte lebo-inĩ ya Cereraki, na harĩa tũkinyĩte rĩu nĩ tũrahota kũrĩa irio itarĩ thĩe, na hau ti niĩ ngũkinyĩtie nĩ Ngai. Ũguo ngakena nĩ kũmenya ũrĩ ũmwe wa marĩtwa maya: mũmanĩrĩria, mũhunjia, mũtungatĩri, mũrĩithi. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ rĩtwa rĩaku harĩa rĩrĩ. Kwĩ hĩndĩ nderire andũ nĩ matuo athĩnjĩri, ndĩrĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũmwe witũ, Theophilus Church, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mataũkirwo na amwe matiataũkirwo. Nĩgetha mũndũ amenyeke nĩ agimara, nĩ mĩkĩre ya maũndũ, na nĩ mĩtuganĩre, nĩ mĩarĩrie. Haleluya. Na maũndũ magacenjia. Nĩ njũĩ we nĩ ũgimarĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndigũgwĩta mwana rĩngĩ, ndingĩgwĩta mũcirika wakwa hĩndĩ ĩngĩ, wĩ ndungata ya Ngai. Ndũkanae kwĩira kana kwĩnyarara kana kwĩhũthia. Nĩ ngenaga nĩ tondũ wa Sakayo rĩrĩa ambatire mũtĩ igũrũ, tondũ wabici ĩrĩa arutaga wĩra yarĩ wabici ya igoti, na nĩ maragia kũu. Makoiga niĩ ndĩrarĩ kwa Jesu Mbari, na magathiĩ makaruta ũira wa Jesu Mbari. Makoiga niĩ ndĩrarĩ kwa Jesu Justo, makaruta ũira wa Jesu Justo. Lakini katika ile hali mũndũ ũcio gwĩtwo Zakayo akacanganyikiwa, akĩigua kwĩna Jesu ũragerera hakuhĩ na harĩa arĩ, na agĩkorwo ũcio nĩwe Jesu ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ndamakirio nĩ ũnene wake, ndamakirio nĩ ũtongoria wake na ũtonga wake. Oigire nĩ ngwambata mũtĩ igũrũ, nĩ ngũhaimba mũtĩ igũrũ nĩgetha nyone Jesu ũrĩa we. Marĩtwa nĩ maingĩ, maũndũ nĩ maingĩ, no we menya rĩtwa rĩrĩa rĩo, no menye Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩa kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio nĩ Genesis to Revelation. Gũkũ gatagatĩ-inĩ gũtirĩ marĩtwa macenjetie. Ngai witũ arogũteithia. Jesu Kristo akorirwo na arutwo ake 12, na kwĩ hĩndĩ marĩ 72, na kiugo kĩa Ngai kiugaga makiumagara magĩthiĩ kũruta ndaimono, na moimagara mathiĩ kũruta ndaimono, amwe ao makĩhũndũka makenete mũno na magĩcokia riboti kwĩ mwathi wao. Mwathani, mũrutani, ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11. No Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũtige gũkena nĩ tondũ nĩ twetwo athĩnjĩri, rekei tũtige gũkena nĩ tondũ nĩ twetwo arĩithi, rekei tũtige gũkena nĩ tondũ nĩ twetwo ma apostles, ma bishops, ma bishops. No rekei tũkene nĩ tondũ marĩtwa maitũ nĩ moĩkaine Jerusalemu njerũ, na tũkene nĩ tondũ marĩtwa maitũ nĩ moĩkaine ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndũkamakio nĩ arĩa marĩ a Jesu Mbari, ndũkamakio nĩ arĩa marĩ a Jesu Justo, ndũkamakio nĩ marĩa ũrona na marĩa ũraigua na marĩa ũragerera. Tua matua mega ma kĩhumo gĩaku. Harĩa wambĩrĩirie ũhoro nĩ ũiguĩte na nĩ ũmenyete na nĩ ũtaũkĩtwo, na hau ũkinyĩtwo nĩ ũhoro nĩ ũcenjeirio rĩtwa. No ũcenjeirio rĩtwa ũgetwo mũrĩithi, ũgetwo mũthĩnjĩri, no ũgetwo ndungata. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ mũrutĩte wĩra mũritũ, na ũndũ ũrĩa ũngenagia wanyu nĩ gũkirĩrĩria. Ndĩkuo kana itarĩ kuo nĩ mũkiragĩrĩria. Mĩthiĩre yanyu nĩ ya kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũtorania ũrĩa Ngai witũ egũtũtoranĩria naguo, ũkirĩrĩria ũgũkorwo arĩ namba ĩmwe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ na nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ, na ndikuona ta tũgũtigithĩria gũthoma ũtekũmakio nĩ ithaa kana ndagĩka, tondũ angĩkorwo nĩ mathaa tũrarora no twage gũthoma. Nĩ wara, nĩ ũhinga, kĩrĩa tũrutarutĩte thĩinĩ witũ, Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, kĩrĩa tũrutarutĩte nĩ ũrimũ, tũgekĩrwo ũũgĩ, tũkehera wara-inĩ na ũhinga-inĩ, tũkaheo ũtheri wa gũtũmũrĩkagĩra rĩrĩa tũroimagara. Ta reke ngwĩre, Isiraeli rĩtiacenjirie njĩra, rĩtiacenjirie barabara ĩrĩa yethirwo nĩ Ngai kũgerera moko-inĩ ma Musa. Matiahũngũtũkire, matiacangacangire nduma-inĩ ta ũrĩa kiugo gĩgũtwĩraga rũcinĩ, arĩa tuma nao mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkahũngũtũke ũgĩetha njĩra ĩngĩ, ndũgacangacange nduma-inĩ ũgĩetha njĩra ĩngĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Harĩa merirwo magerere noho magereire. Matiarorire itherero, matiarorire mũhuro, matiarorire kĩanda, marorire rũgongo kũrĩa marorete. Maitho mao kũrĩa merekeire makĩrwo njĩra ĩ haha, noguo mathire. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tũtirĩ aingĩ ũguo mũreciria, tũtirĩ aingĩ ũguo mũreciria. Ndakwĩra tũtirĩ aingĩ a gwĩtwo ndungata na gwĩtana ndungata ũguo mũreciria. Tũrĩ anyinyi mũno. No ũrĩa ũrĩ mwena wakwa na ũrĩa ũrĩ mwena witũ, Bwana asifiwe sana, nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Isaia. Aingĩ mamũĩ Isaya. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Isaya rĩrĩa mũthamaki Uzia akuire nĩguo igũrũ rĩahingũkire. Na nĩ ũĩ Uzia arĩ sister wa nyina na arĩ wa sister ya nyina na Uzia. Ũguo Uzia atũrĩte kwa mamawe, Isaia atũrĩte kwa mamawe Uzia. Na e kwa mamawe angĩendire ũndũ o wothe ũrĩa angĩendire, tondũ nĩ mamawe warĩ ũthamaki-inĩ, nĩ angĩaheirwo. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo, Uzia arĩ brother ya nyina wa Isaya. Ndiũĩ kama unajua hivyo. Na ũthamaki warĩ nyũmba-inĩ yao, ũtongoria warĩ nyũmba-inĩ yao, ũthikĩrĩrie mũno, ũngavana warĩ nyũmba-inĩ yao. Ũguo na angĩendire nĩ angĩaheirwo ũngavana, tondũ nĩ mwana wa mwarĩ wa nyina na mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa wothe mwana ũcio angĩendire gwĩkĩrwo nĩ mamawe nĩ angĩekĩirwo, tondũ arĩ wa family. Bwana asifiwe sana. No ririkana one thĩinĩ wa family-inĩ ĩno ya itonga ya ũthamaki arĩ na ruoro rwa ũnabii. Na ruoro rwa ũnabii rũtingĩatukanirio na ũthamaki wa kĩbamĩrĩ. Ndũngĩatukanirio na ũthamaki ũrĩa warĩ thĩinĩ wa nyũmba yao. Ngai arokũhingũra maitho na Ngai arogũteithia mũno. Na Isaya ndarĩ ũthamaki agaire wa mamawe. Ndagĩire na kiburi atĩ ũthamaki ũyũ nĩ wa mama witũ Uzia. No ihinda rĩrĩa mama we agĩkuire, Isaia akĩona Ngai. Ndoigire nĩ ingĩraheirwo ngavana tigane hanini, nĩ ingĩraheirwo senate tigane hanini, nĩ ingĩratuĩkire MP tigane hanini, atungatĩire Ngai ũrĩa we. Na ndacenjirie muoroto, ndacenjirie mwerekera, athirio na mbere na wĩra wake wa ũnabii. Ona mamawe arĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Na akĩaria maũndũ maritũ mũno. Na unabii wa Isaia ũmenye ataragwo arĩ ũmwe wa arĩa major prophets. Na nĩ andũ marĩtie na Isaia nĩ ndakũria nĩ arĩtie na njĩra hũthũ mũno ũhoro wa gũka kwa mwathani. Na rĩrĩa na nĩ arĩtie nginya na ũhoro wa mahinda maya tũrĩ. Na rĩrĩa aragia ũhoro ũcio na njĩra hũthũ ũguo, nĩ nyonaga nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa warĩ kwao mũciĩ. Reke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndigakua ũrĩa gũtarĩ. Ũgĩ ũrĩa wĩ kũrĩa Karen tiguo ũgĩ ũrĩa wĩ haha haitũ Gĩthũngũri. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoraga kwĩna maũndũ matiganĩte, ona nĩ ũkoraga accent ya kũndũ kũu nĩ ĩtiganĩte. Kiugo bread gĩgĩtwo haha Gathanjĩ bread na gĩgĩtwo Karen no igue nĩ harĩ tofauti. Amen. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na tũigire kũguũrĩrio 16 tũkũmĩnyitithania na kũguũrĩrio 15 na nĩ harĩ ũndũ ũngĩ Ngai arandeithirie naguo mũnene mũno na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Na ũndũ ũcio rĩrĩa ndĩretangaga ndĩraigua kũiganĩra mũno atĩ wĩra ũyũ ũraruta ti wa tũhũ, na wĩra ũtarĩ wa tũhũ nĩguo tengemanagio wĩ ũgatungumanio thi ũgĩe rũkũngũ nĩgetha ũtige kũũruta, nĩguo ũhĩtagwo na mĩena yothe nĩgetha ũtige kũũruta, nĩguo ũthiagĩrwo na mĩena yothe nĩgetha ũtigane naguo. He mũthuri ũmwe twatahaga maĩ iriũko rĩmwe na arutaga wĩra na ndĩri ĩmwe ya harĩa o gũkũ mwena wa Kiambu County. Arĩ mwanake wĩ kĩyo mũno, no akĩrĩ mũthuri tondũ akĩrĩ mũkũrũ gũtũkĩra, na nĩ akire gwake mũno. Ndĩrakũhe rũgano nyonete kuma ndĩ mwanake mũnyinyi. Na mũthenya ũmwe arĩkia gwaka nyũmba iria ciakagwo cia mbaũ cia tii, atĩ akĩte nyũmba ya ero, akĩte ya tii, by then akĩte ya tii, nyũmba nene mũno ĩna nginya bafu thĩiniĩ, na agĩaka ciugũ cia ng'ombe na akĩiga ng'ombe na ngũkũ. Nĩkuo kwa mbere kuona kiugũ kĩa ngoroba kĩa ngũkũ. Agĩceria owe, agĩceria arata na arĩa marutaga wĩra nao, makĩmũria na we tũrutaga wĩra o kambuni ĩmwe ya kwendia iria, twandĩkĩtwo nawe o kambuni ĩmwe. Roho wa ũiru ũkĩingĩra, ndaninire wiki atabutĩtwo wĩra. Na tondũ rĩu nĩ mũthuri mũkũrũ, nĩ twathire tũgĩtũngana nake kũndũ gũgwĩtwo Ndia Kamango. Na ngĩmũria rũgano rũu wega tondũ ona nyono nake nĩ agĩkenire tondũ agĩtigĩte tũrĩ anake anyinyi. Akĩnjĩra ũtũũro-inĩ wa mũndũ wega waku nĩguo kũrĩaga, Wega waku nĩguo ninagwo nĩ tondũ waguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩrĩa wĩ maguta-inĩ andũ matingĩenda wĩteithie na maguta macio, mangĩenda maitangĩke mathire. Ona matingĩenda ume mũhu-inĩ ũcio mũrataguo mũrũ wa nyũkwa mwarĩ wa nyũkwa ndangĩenda ume mũhu-inĩ. Nĩ njũĩ andũ aingĩ manathirwo na makabutwo mawĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ magathirwo magatunywo biacara. Andũ managerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa wega wao. Ona aciari anyu managerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa wega wao. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũgacenjie ũrĩa ũhana. Ndũkagarũre njĩra ĩrĩa ũgerete. Ndũkae kũgarũrũka nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ririkana ũthamaki wĩ moko-inĩ maku. Ũtorania wa Ngai witũ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ ũkwĩrwo maũndũ maingĩ na nĩ ũkũigua maũndũ maingĩ, ĩtĩkĩra tu kũmaigua na kũmakua. Ĩtĩkĩra tu kũmaigua na kũmakua. Nĩ ũkuorotwo na njĩra cia mĩthemba yothe no ũmĩrĩria. Rũgendo rũrũ tũnyitĩte nĩguo rũhana, nĩ waigua? Gũtirĩ mũndũ ũrakwendera ũhonokio mwega. Gũtirĩ mũndũ ũrakwendera kĩgongona kĩa Ngai gĩgũtongorie na gĩgũthiĩ mbere. Na ti andũ othe metĩkĩtie Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ nĩ arathimanaga. Andũ na ndiũĩ metĩkĩtie Ngai ũrĩkũ. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrathimanaga, Ngai wambararanagia, Ngai wĩkaga maũndũ me kĩriga, Ngai ũrigithagia thĩ ĩno. Nĩwe njĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Njĩtĩkĩtie Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, na nĩma ũyũ nĩ Ngai. Onawe maũndũ marĩa wĩkaga me kĩriga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ maũndũ mangĩrigithia andũ. Na andũ matiendete Ngai na matiĩtĩkĩtie Ngai. Ĩtĩkia Ngai wĩ wiki we. We wĩ wiki nĩwe wendete Ngai. Niĩ ndĩ nyiki nĩ niĩ nyendete Ngai. Na nĩ niĩ ndaũkagwo nĩ Ngai wakwa kũrĩa ngeragia. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩkia nginya arĩa mũciaranĩirwo nao. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩkia nginya arĩa mũreranĩirwo nao. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩĩtĩkia na gwĩtĩkia Ngai ũrĩa wendete. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩkia nyũmba yanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩĩtĩkia we, na ũmenye we nĩwe mwĩte na nĩwe mũthure na nĩwe mwamũre. Na ũmenye andũ othe matiendete Ngai tawe. Bwana asifiwe sana. Wega nĩ wenjagĩrwo irima nĩgetha ũthikwo. Ũru no wenjagĩrwo irima nĩgetha ũthikwo. Ũtugi no wenjagĩrwo irima nĩgetha ũthikwo. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ndũgecirie andũ arĩa wanatumĩra maburana ta marĩa matumagwo nĩ Dorokasi no makũrĩrĩre ũriũke. Mangiuga nĩ athikwo nĩ athikwo biũ na nĩ aretĩaga na mĩkuha ĩyo, nĩ aretĩaga na maburana macio. Tene kwarĩ kwega. Wega ndwathiraga na ndwathikagwo. Na nĩkĩo kuona andũ nĩ maregire na Dorokasi, na rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuga Tabitha. Tabitha Dorcas. Bwana asifiwe sana. Makiuga ĩhĩ mũndũ ndangĩthikwo. Wega ũyũ ndũgũikio tĩri-inĩ. Ũtugi ũyũ ndũgũikio tĩri-inĩ. Wĩtĩkio ũyũ wa gũtumĩra ciana maburana, athuri a ndigwa, atumia a ndigwa, ciana cia ngoriai, ndũgũikio tĩri-inĩ Petero. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩ itũũra rĩa kũndũ gwetagwo Jopa, na arĩ nyũmba igũrũ akĩhoya mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Petero. Nake Dorokasi, mũtũmwo ũcio wetagwo Dorokasi, agĩkorwo nĩ ahurũkĩte. Thĩinĩ wa atũmwo kenda, ũthome wega ũhoro ũcio kwanjĩria harĩa 46. Bwana asifiwe sana. Magĩkaya magĩthiĩ na maburana na magĩthiĩ na mĩkuhe ĩrĩa matumaga na tũbuti tũrĩa mahetwo, makĩonania hinya wao. Ũtumi ũyũ wa burana ndũngĩathikwo ũmũthĩ ũyũ, nĩ ũthikwo na ũcinwo. Ũheani ũyũ wa tũbuti tũtũ twa athuri akũrũ ndũngĩikio tĩri-inĩ ũmũthĩ ũyũ, nĩ andũ mahũre rũhĩ na mahũrwo cerobi, nawe ũkuĩte aretĩaga mũno agĩtuma maburana. Thĩ nĩ ĩgarũrũkĩte. Menya wega waku nĩguo gũkwenjera irima, ũtugi waku nĩguo gũkwenjera irima, wĩtĩkio waku noguo gũkwenjera irima. Arĩ na ithe witũ, nĩ Ngai agitĩre kiugo gĩake kĩrĩa gũtuĩte ithandũkũ rĩa gũgĩkua. Niĩ nĩ gũtuo nduĩtwo ithandũkũ nĩ Ngai rĩa gũkua kiugo gĩake. Ngai nĩ arĩgitĩre. Nĩ kũrĩ andũ marona nĩ wambatĩra hanini ũguo makarakara. Bwana asifiwe sana. Na andũ aya no athomi maandĩko mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Baranaba mendagia mĩgũnda magatwara mbeca magũrũ-inĩ ma atũmwo, thĩinĩ wa atũmwo inya. Na ngũgĩciria nocio arutwo magĩakaga nacio manyũmba, nocio magũraga nacio mĩgũnda, nocio magĩakaga nacio ciugũ cia ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Tondũ matiakĩrĩ wabici ĩngĩ magĩthiaga. Ngai ũcio ndacenjetie, nowe Ngai ũrĩa wĩkuo. Watua kwĩhokeka na indo cia Ngai, wĩhokeke biũ. Watua kwĩhokeka na ũtugi wa Ngai, wĩhokeke naguo biũ, ũtegwĩtigĩra, ũkĩmenyaga wĩ nĩwe wĩ wiki, na ndũkorie mwĩnao field-inĩ ĩyo. Menya wĩ wiki, ũgocithie Ngai. Menya wĩ wiki, wambararithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 16, sorry, Kũguũrĩrio 16. Ngwenda tũthome reference ya Thaburi, no tũtikwamba kũmĩthoma. Reke nyambe ngũ-highlightĩre nĩgetha wĩke atĩ ũnyite harĩa tũrĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 16, kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Thaburi ona twatua gũthoma ti ikũmi na nĩ mĩrongo ĩtandatũ na 68, 67, no 68, 69 kũrĩkia yothe, ĩna reference yothe. Bwana asifiwe sana. Na ndũkorie ta God child ũragie icio maũndũ macio mothe, rĩu nĩtũkũmanyita. Waiganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndikwamba kũingĩra reference-inĩ, ngwenda gũkũririkania thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 16, na ndakwĩra ona twatua kũingĩra reference-inĩ ya ibuku rĩa Thaburi, tũkũingĩra thĩinĩ wa Thaburi 68 na 69, na ũngĩthoma yothe harĩ ũrĩa ũkũnyita na ũrĩa ũgũtaũkwo, na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩaga kũnyita ũtatarĩirio nĩ mũndũ, tondũ no maandĩko. Githĩ ndwaririkana ũhoro wa Mũethiopian eunuch? Roho wa Ngai oire Philip ũkĩmũtwara nginya harĩa mũndũ ũcio arũgamĩtie ngari agĩthoma gĩkũnjo kĩa Isaia, atĩ akirire ta kagondu. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. E mbere ya mũkamuri guoya, roho wa Ngai arĩ akĩharũrũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Philip arĩ o kũrĩa arĩ. Na kanitha wa Filipi rĩ, ta reke ngwĩre na ngũtarĩrie hanini. Nĩguo kanitha ũrĩa mũnene mũno waihũragio na Roho Mũtheru. Makanitha mothe arutwo mathire, Paulo ndahandire kanitha, no Filipo ũrĩa warĩ mũtũmwo wa Jesu Kristo nĩ arĩ na kanitha mũnene mũno, na nĩ abatithirie andũ aingĩ Filipo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ atungatagwo nĩ Ngai na njĩra ya roho ya magegania mũno, Roho Mũtheru, njĩra ya magegania mũno. Nĩguo roho aikũrũkire igũrũ rĩake akĩmuoya, akĩmũtwara harĩ mũndũ ũyũ Mũhabashi. Na nĩtwathomete ũhoro wa Mũhabashi ũyũ, na nĩtwathomete ũhoro wa mũndũ mũka wetagwo Kandake, mũthamaki wetagwo Kandake. Na thĩinĩ wanyu kũrĩ andũ morĩte rĩu rĩtwa nĩ rĩrĩkũ rĩoimĩte kũ rĩu rĩtwa rĩrĩ o maandĩko-inĩ. Nĩ njũĩ rĩu nĩ mwatigire kũũria. Bwana asifiwe sana. Roho ũcio watwara Philip harĩ mũndũ ũyũ, mũndũ ũyũ akorirwo agĩthoma gĩkũnjo kĩa Isaia. Agĩkorwo agĩthoma kĩa Isaia, agĩtirania na ngari yake akĩhũthĩrĩria. Akirire ta kagondu karĩ mbere ya mũkamuri guoya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Philip akĩigua nĩ ambũrũrũka. We brother, ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya wega. Ingĩkĩũmenya atĩa itatarĩirio nĩ mũndũ? Nĩ kũrĩ ũhoro wa gũtarĩrio nĩ mũndũ, nĩ kũrĩ andũ ahe kĩheo gĩa gũtarĩria. Bwana asifiwe sana. Ona thĩinĩ wanyu mwĩna iheo icio cia gũtarĩria. Githĩ ndũkuona mũndũ ta Baranaba, kiugo kĩa Ngai kĩmwĩtaga mũmanĩrĩria. Na nĩ ũmwe wa arĩa marĩ aheani mũno Baranaba, ona ona magĩatũkana na mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Ti hĩndĩ andũ marutia gwatũkana. Bwana asifiwe sana. Ona marĩa aheani thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Etagwo mũmanĩrĩria. Na nĩ ũmwe wa arĩa mendagia ithaka ciao nĩgetha arutwo manengerwo mbeca magatungate injiri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ithuĩ tũrũmagĩrĩra kiugo gĩkĩ. Na niĩ ndirũmagĩrĩra nuthu. Hallelujah. So ũguo nĩ kũrĩ maũndũ ma gũtarĩrio nĩ mũndũ. No ũthome Thaburi ĩyo 68 na 69 wage gũtaũkwo, no ĩ meciria-inĩ mothe, yothe ĩ meciria-inĩ, tondũ ndĩrataũkwo nĩ rũgendo rũrĩkũ tũnyitĩte. Na Ngai nĩ mwega. Na maũndũ marĩa twĩkaga nĩ ma Roho Mũtheru, okorwo ndũrĩ wamenya. Nĩ wega ũtaũkwo, thomithanagia ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. To ti gũthoma, nĩ Roho wa Ngai ũthomithanagio na ti niĩ. Niĩ no kũhũthĩrwo hũthagĩrwo ta kĩndũ kĩa wĩra. Ona niĩ ũkĩrutwo nĩ Roho wa Ngai, ona niĩ ngoragwo ngĩrutwo. Onokorwo kamemori gakwa nĩ gakoragwo rĩngĩ ge sharp, na no kĩheo kĩa Ngai. Ũgĩthomithio ũrĩa tũrathomithio haha nĩ kiugo kĩa Ngai, ona niĩ ngoragwo ngĩthoma. Ũguo ndũkone tũkoragwo wĩ thutha mũno, tũkoragwo tũgĩthomithio hamwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mũkwambĩrĩirie gũcokera, na rĩu to twĩ live tũgũthiĩ na maũndũ mangĩ merũ, tũtigũcoka na thutha, na Ngai nĩ egũteithia. Na kuma mũthenya wa rũciũ rũrũ rwakĩa, nĩ tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na megũkorwo rĩu me online. Tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, na nĩ tũkwambĩrĩria ũtungata ũcio wa mahoya, tũnyitĩrĩre wĩra ũyũ wa Ngai na mahoya. Menya Saitani nĩ ahoete rũtha, o ta ũrĩa Jesu Kristo erire arutwo ake atĩ Saitani ahoete rũtha mũthũngũthio na gĩtarũrũ ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. Na Saitani ekũhũthĩra amwe anyu. Caitani ekũhũthĩra amwe arĩa athure na amũre, nĩ tondũ wĩra no nginya ũrutwo na ũrathi no nginya ũhinge. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na arokũiguĩrĩra tha. Ũguo kuma rũciũ tũrĩingĩraga exactly thaa 3 nĩgetha tũgakorwo na ithaa rĩa kwĩruta ũhoro wa mahoya, tũgathiĩ mathaa 2 mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ o nginya harĩa Ngai witũ egũtũhotithia. Na ũngĩona ndinoka live ti kuga mahoya nĩ marengeka, tondũ nĩ njũĩ twahanda itugĩ cia mahoya ndũgecirie nĩ thayũ gũkũgĩa. Kiugo kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, njũkĩte gũikia mwaki thĩ, na ndanamũthomera maandĩko macio. Na tondũ nĩ ũkĩrĩkĩtie gwakio rĩ, ũndũ ũrĩa ngĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ? Nĩ njatũkano. Nĩ njatũkano, na andũ nĩ matige kũhithĩrĩra ũhoro wa njatũkano. Akĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩrahinga. Mũthuri nĩ agakorwo na ahari igana 5, 2 makararia 3 na 3 makararia 2. We nĩ ũgakorwo ũgĩkararia nyaciaraguo, nake nyaciara nĩ agakorwo agĩgũkararia mũka wa mũriũ. Ĩkamwendaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Igua ũmenye gĩtũmi kĩa ũigue, na wone ũmenye gĩtũmi kĩa wone. Ũguo nĩ tũgũkorwo mahoya-inĩ tũtekuga nĩ ma thikũ cigana, tondũ mahoya magererere thikũ. Bwana ithuĩ no gũtara twetaraga harĩ ũrĩa Ngai witũ anguũrĩirie. Andũ erĩ nĩ mambatire hekarũ magĩthiĩ kũhoya, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ũmwe warĩ mũfarisai na ũmwe mwĩtia mbia cia igoti. Makũrĩkanire na mĩkĩre ya maũndũ. Jesu akĩarĩria arutwo ake na atũmwo ake akĩmera, rĩrĩa mũkũhoya tigagai gũikara ta hinga iria ciĩhakaga mũhu na ikehurĩria mũhu nĩgetha cioneke nĩ irahoya. Ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũthamaki wa igũrũ, na nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa twendete. Tũtigũikara ta hinga. Nĩ ngararĩtie mahoya ma ũhinga hĩndĩ ĩngĩ na hĩndĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ andeithie na ahotithie. Ngai witũ nĩ agũteithie na akũhotithie. Nĩ tũkoretwo mahoya-inĩ na atumia othe a njatha-inĩ, na ti ũndũ tũngĩrekire publicly, tondũ harĩ ũndũ ũmenyete, harĩ ũndũ njiguĩte, harĩ ũndũ ndaũkĩtwo. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo ti wa kũgocithia andũ, ona ti wa gũtĩithia andũ, ona ti wa kwenda kwendwo nĩ andũ, nĩ wa gũtĩithia Ngai ũrĩa wanjĩtire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ nderire mũndũ ũngĩ akĩigua ta ndamwĩra ũru, ngĩmwĩra niĩ ndamenyekanĩte ona ici itanoka. Ndatungatĩte Ngai mũno, na Ngai anetana gwĩ TV kana gũtarĩ. Ngai ananjũkĩra kwĩ rĩera, twĩ rĩera-inĩ kana tũtarĩ rĩera-inĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Tigai kwĩhoka mĩgithi ĩno ya rĩera, mwĩhokei kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ĩrĩthũkio nĩ kanitha tũrĩhinga. Bwana asifiwe sana. Ũguo no tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ, na ndikwenda rũgano rwa atĩ niĩ ndingĩhota, ndikwenda rũgano waigua ndũkũhota kira. Ndikwenda any explanation. Ndatangatha tondũ nĩ harĩ ũrĩa ndĩrenda ũmenye na ũrĩa ndĩrenda ũigue. Niĩ ndinahota kwambata ĩ, ndinahota, no, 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 no. Ndinakwĩra wĩhinge kũrĩa na kũnyua, ndakwĩra tũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndinaria ũhoro wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, no ndakwĩra tũkorwo twĩ mahoya-inĩ special. Ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai, wateithio kwĩhinga, wateithio kũrĩa, wateithio kũnyua, ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai nĩguo kũrũgama. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda kũritũhĩria andũ rũgendo kana kũmahũthĩria, tondũ wĩra ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie kwambĩrĩria nĩ mũritaritũ gũkĩra ũrĩa ndutĩte. Ũguo nĩ kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ na nĩ kũingĩra mbara-inĩ nditũ rĩu ĩtarĩ ya gwĩtigĩra. Ndũkamake nĩ kũhũrwo na mahiga, Stefano nĩ ahũrirwo. Ndũkamake nĩ kũrugwo na nyũngũ, Johana mwendwa nĩ arugirwo na ndaheire. Ndũkamake nĩ kwambwo ũini, ndũkamake. Ũcio ti ũndũ wa kũgiria tuge Jesu nĩ mwathani. Ũcio ti ũndũ wa kũgiria tuge Jesu nĩ mwathani. Na tondũ nĩ ndĩramenyire mbara no ĩrũre na no ĩcace, rekei naniĩ ndĩmuonie no ndutane na no ndũgame. Rekei ndĩmuonie naniĩ ũrĩa njũĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndũgetigĩre na ndũkae kũinaina na ndũkae kũmaka. Na wakorwo twĩ hamwe ũnjĩre amen. Wakorwo twĩ hamwe mũno ũnjĩre amen. Haya, nĩ ihinda rĩa kũnora matimũ, nĩ ihinda rĩa kũhaka ngo maguta. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ihinda rĩa gũcinyitia ndigĩ, okorwo nĩ kĩgũtha kĩrĩa gĩa kũhiũria mahiga ũguo, nĩ ihinda rĩa gũgĩkua tũbeti tũu tũthondekwo wega, tondũ Goliathũ ona e mũraihu ndoragagwo na rithathi. Amen. Ũndũ ũrĩa ũngenagia wa Ngai nĩ ũcio. Goliathũ ona igana mũtĩ, ũndũ ũrĩa ũngenagia wa Ngai oragagwo nĩ kahiga kaigana ũguo. Ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amũharĩrĩrie mũno. Ndakwĩra Goliathũ ndoragagwo na rithathi, oragagwo na kahiga kaigana ũguo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata, Ngai wa anointing. Tũrathiĩ level ya Ngai wa anointing. Ndiũĩ kana nĩ ũgũtaũkwo. Nĩngwenda kũmenya Ngai ũyũ wa anointing nĩ ũrĩkũ, Ngai ũyũ wamũranaga nĩ ũrĩkũ, Ngai ũyũ ũitanagĩrĩria maguta nĩ ũrĩkũ. Haleluya. Taingĩriai meciria kwa Manoa mũciĩ. Mwena kũu no ndua cia njohi, no Ngai witũ ndairire ngoro kũingĩra kũu, tondũ Ngai ndatĩagĩra andũ kĩ maũthĩ. Nĩ Ngai wa anointing. Araingĩra nginya kũrĩa mũng'arĩ wendagio. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Ngai wa anointing. Haleluya. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Tũigakorwo twĩ hamwe uge ameni. Na ndũkoige ameni wĩhithĩte ndũkonwo. Ke ngũhũthĩrie ũhoro. Haya, twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16, na nĩ tondũ wa rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo na ũtungata ũyũ na andũ a Ngai, ndiũĩ kana nĩ mũramenya ũtungata ũyũ nĩ ũrarũo naguo mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya gũtirĩ gĩthomo gĩteng'eranĩtio nakĩo ta gĩkĩ. Na ma biũ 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 biũ, na ma no kũrĩa mũrarĩa na mũkanyua. Iya, gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũramenya kũguũrĩrio ĩrũĩtwo nayo mũno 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 mũno. Na ibuku rĩa Jeremia rĩrũĩtwo narĩo mũno mũno mũno, na nĩ mabuku mamwe ma marĩa matũgereirie materetha-inĩ maingĩ mũno. Kĩngumbũrĩre ũmũthĩ okorwo ndũrĩ ũramenya, nĩgetha ũkĩmenye. No no tũgũthoma tuge atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ ũkĩra araika acio mũgwanja, maũndũ maya tũtirendwo tũmenye na tũtirendwo tũthome. Atĩrĩ, ũkĩrai mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ. Nĩ mwatũmwo araika ĩĩ, mũthiĩ mũkonererie mbakũri cia marakara ma Ngai, mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai mũgacionererie thĩ. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, mũgĩthiĩ na mũgĩkinya rĩ, araika aya rĩ, inyuĩ muonekana thĩinĩ wa hekarũ rĩ, mũreciria thĩ ĩyo ĩgũkorwo ĩha, Caitani ĩyo ĩgũkorwo ĩha na andũ ake. Andũ arĩa maratarĩria andũ ũhoro wa kũguũrĩrio ĩno 16 megũkorwo meha. Ko ũtarĩ ũreyũria, mekũgerio kĩgerio kĩrĩkũ? Mekũgerera mbara-inĩ ihana atĩa? Mekũgererio ruo-inĩ rũhana atĩa? Mekũgererio igenyo-inĩ ihana atĩa? Nĩ tũthomete ũhoro wa gũcumĩkĩra na ũhoro wa kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Nĩ ũtaũkĩtwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Araika aya rĩ, mũgwanja rĩ, nĩ merwo ũkĩrai mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai, mũcionererie thĩ. Ĩĩ nĩ twaigua nĩa megũkorwo magĩtarĩria kĩrĩndĩ kĩa Ngai ũhoro ũyũ. Nĩ arĩkũ aya athure na amũre megũkorwo makĩhota gũtarĩria ũhoro wa kũguũrĩrio na Danieli na mabuku ma nabii marĩa Ngai witũ arenda makorwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Nĩ gũgũciarwo aira ehokeku kiugo-inĩ gĩkĩ. Nĩ gũkuoneka aira ehokeku kiugo-inĩ gĩkĩ. Nĩ gũkuoneka andũ matarĩ na gatithio mataringithanĩtio na makanitha marĩa mũgwanja ma Asia thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Kanitha ũcio nĩ kanitha ũrĩkũ ũtarĩ wacukĩrwo ũndũ? Tondũ ĩno nĩ hekarũ ya Ngai rĩ, na araika aya nĩ matũmwo rĩ, nĩ matũmwo thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo, nĩ matũmwo thĩinĩ wa kanitha wa Thuatira. Bwana asifiwe sana. Take tũrore kana nĩ megũtũmwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tacoka thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke tũcoke hanini mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Ũcoke harĩa thutha hanini mũno thĩinĩ wa raini ya 12. No, twambĩrĩrie ha? Twambĩrĩrie 12 nĩ tũkũrũga hanini. O, tareke twambĩrĩrie harĩa kamũraini ga gatandatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nũ wĩna ũndũ ũyũ mwega? Nũ wĩna ũndũ ũyũ mwega? Atĩrĩ, atĩ nĩũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, iria thũire ona niĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ akĩigue, ũthikĩrĩrie ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtorania rĩ, we nĩngamwĩtĩkĩria, ũthikĩrĩrie, arĩage maciaro ma mũtĩ wa muoyo ũrĩa wĩ mũgũnda wakwa Ngai. Mwathani arogocwo. Kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Mwathani arogocwo mũno. Laini ya kanana, nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Simurina. Mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa wa mbere na nowe wa kũrigĩrĩria, ũrĩa wakuire na agĩcoka muoyo atĩrĩ, nĩ njũĩ mĩnyamaro yaku, nĩ njũĩ mĩnyamaro yaku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ona ũthĩni waku no wĩ gĩtonga. Mĩnyamaro yakwa Ngai nĩ ũmĩũĩ, ona ũthĩni wakwa Ngai nĩ ũĩ. Ndĩna thĩna nĩ meciria mathũku marĩ na andũ arĩa ũnengerete ndeithie. Ndĩna thĩna no ũranjĩra nĩ ũtonga mũnene, tondũ gũkũ thĩ ndiyũkio na gũkũ thĩ ndiendwo, no ũtonga ũrĩa njigĩirwo igũrũ twĩ niĩ hamwe nawe nĩ mũnene. Mwathani arogocwo mũno. Na ngamenya irumi cia arĩa moigaga irumi. Thĩinĩ wa raini ya 9, nĩ njũĩ mĩnyamaro yaku ona ũthĩni waku, no wĩ gĩtonga. Tiga kũmaka mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ĩtĩkĩra ũcinũranio, ĩtĩkĩra ũrumanio, ĩtĩkĩra ũtarũranio. Gũkũ thĩ nĩkuo gũtarũrĩrwo, no matu-inĩ wĩna ũtonga mũnene. Na ngamenya irumi cia arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio, nĩ thunagogi ya Caitani. Nĩ tũmenyaga arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio. Nĩ kũrĩ moigaga tũrĩ abandĩ ya ũregani na Theophilus, tũrĩ a gũkararia Bishop John Gĩthire. Nĩ thĩna waku, niĩ tũtirakararania nawe, ni shida yako, potelea mbali. Ndũgecirie niĩ no ngũthaithe ngũinamĩrĩre. Ũ tiwe ũnjĩtĩte, njĩtĩtwo ngarario. Nĩ thunagogi ya Caitani, thurĩtwo na nyamũrĩtwo ngarario. Nĩ thunagogi ya Caitani. Ta thikĩrĩria ũigue, ndũkae gwĩtigĩra mũndũ. Raini ya 10, ndũkae gwĩtigĩra, ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo. Nĩ atĩrĩrĩ, mũcukani akirie kũmũikia amwe korokoro-inĩ hau gaimeni, na waga kuga imeni wĩ kĩguoya. Amwe maikio korokoro-inĩ nĩ mũcukani nĩguo mũgerio, na nĩ mũkagĩa na mĩnyamaro matukũ 10. We ikaraga wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua, na nĩ ngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Twĩkũguũrĩrio 2, rĩu ndorete kamũraini ga 11. Ta thikĩrĩria ũigue, ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtwarania rĩ, ndakarĩo nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na nĩ ndakwĩrĩire wona twathoma haha kũguũrĩrio 16, tũgacoka na harĩa ũguo kũguũrĩrio 2. Ũririkane mũno, niĩ ndirĩ ũndũ ngoragwo ngũhithĩte, nĩgetha tũthome, na nĩ tũgacoka hanini ũhoro-inĩ wa Perigamo, ũhoro-inĩ wa Simulina. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mothe nĩ tũigĩte, nĩ tũgũcoka hanini thĩinĩ wa Thuatira, makanitha macio 7 nĩ tũkũhutĩrĩria hanini o tũgĩthiaga na mbere na kũguũrĩrio 16. Ndĩrenda gũkuonia nĩ makanitha marĩkũ matũmĩte Ngai arakare. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta nyita ũguo, tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene waima hekarũ-inĩ. Perigamo nĩ hekarũ, Simulina nĩ hekarũ, Thuatira nĩ hekarũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta gweta iria ũĩ, tandĩka iria ũĩ, iria tũthomete ũhoro wacio makanitha 7. Ta reke tũrũge haha kũguũrĩrio 2, tũke haha ũguo kũguũrĩrio 2, laini ya 20. Bwana asifiwe sana. Tuone harĩa marakara ma Ngai makinyĩrĩire. Ta rũga haha hothe ĩ, ũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2, laini ya 20. Haya, ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũmerekeirie, ũrekereirie mũndũ mũka ũcio. Jezebel wĩtuaga mũrathi wa maũndũ. Amen. Nake akaruta ndungata ciakwa, Jezebel akaruta ndungata cia Ngai iria irĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Perigamo, iria irĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, iria irĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo marakara ma Ngai nĩho makinyĩrĩire. Na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra, nĩ twakorwo nĩ tũrahiũha, ũnjĩre nĩ tũrahiũha. Haya, ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebeli, wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agacihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Laini ya 21, nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira na nĩ aregete kwĩrira atigane na ũmaraya wake. Laini ya 22, atĩrĩrĩ, ngakĩmũrekania ngũkĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ na arĩa matharanagia nake, ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake. Rĩu coka na haha 16, na ndirona ũkĩ highlight maũndũ macio Paulo, no nginya wandĩkĩre andũ makũrĩa guothe tũrathoma, tukambĩrĩrie wĩra ũngĩ twĩ programu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo mũraika ũyũ aratũmwo arahũka akĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ ũkĩra araika acio mũgwanja atĩrĩ, ũkĩrai mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ, tondũ kũrĩa thĩ nĩkuo kũrĩ na Perigamo, kũrĩa thĩ nĩkuo kũrĩ na Thuatira na Simulina na makanitha marĩa mangĩ, na nĩkuo Ngai witũ ataragocerwo. Kũrĩa Ngai witũ etereire rwĩmbo rwa rũgoco gũtirĩ. Nĩ waganu ũrarirũka thĩinĩ wa igongona-inĩ, nĩ mehia mararirũka thĩinĩ wa igongona-inĩ, nĩ ũrutani wa maheni ũrarirũka thĩinĩ wa igongona-inĩ. Ngai nĩ atũteithie. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rĩu ũmenye nĩgetha tũingĩre rebo-inĩ ya mahũra ma Ngai, arĩ na Ithe witũ, tũingĩraga rebo-inĩ ya mahũra ma Ngai nĩ tondũ wa waganu witũ, nĩ tondũ wa mehia maitũ. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha na ũtũrekere, nĩ tũkũirĩtie ngoro twĩ kĩgongona-inĩ. Ta thikĩrĩria raini ya kerĩ. Nake ũrĩa wa mbere agĩthiĩ akĩonereria mbakũri yake thĩ, ĩgĩgĩtũma andũ magĩe na ironda thũku ina thĩna mũno. Ndigwĩciria gwĩ kanitha ĩtarĩ na andũ marwarĩte cancer, ndigwĩciria gwĩ kanitha ĩtarĩ na andũ marwarĩte arthritis na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, ndigwĩciria gwĩ kanitha ĩtathikĩte andũ nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩno. No ririkana mũrimũ wa cancer 75% to 98% ĩkoragwo arĩ mahũra ma Ngai, na nĩ kũrĩ ingĩ ĩkoragwo arĩ ũrutani-inĩ wa Ngai. Na arĩa mokĩte nĩ ndĩmathomithĩtie ũguo na makaigua. Arĩa mokĩte nĩ ndĩrarĩ na mũtumia ũmwe last week akĩnjĩra cancer yake rĩu ĩ stage 4. Ndĩramwĩra cancer nĩ ĩhonagwo, na tũkĩaria ngĩmwĩra nĩ ĩhonagwo. Nĩ wekire ona nona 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 nona, ĩĩ nĩ ndekire mũtungatĩri, ona tiga wĩ mwana mũnyinyi rĩ, tondũ we wĩta first born yakwa rĩ, ingĩakũria kaĩ wanyonire. Hera mehia maya na maya na maya na maya. Mũririkane kwĩ mĩrimũ Jesu ahonanagia na akera mũndũ nĩ woherwo mehia maku, thiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Kamwĩciragia mĩrimũ ĩyo nĩ yathirire. Mĩrimũ ĩngĩ tũragĩa nayo nĩ tondũ wa mahũra ma Ngai. Kũrĩ ũngĩ nderire athiĩ akaherere mũthuri, akĩnjĩra niĩ ndingĩthiĩ kũherera mũthuri ona kaba ngue. Mũtumia nĩ arengetwo nginya nyondo, ndingĩthiĩ kũmũherera kaba ngue mũtungatĩri. Ngĩmwĩra amba ũhe ihinda nĩgetha ngoro ĩyo yororoe, ndũkae kũmũtiganĩria, tondũ ena machungu ma ruo, ena machungu ma kũrĩa agereire. Ena machungu ma maũndũ marĩa ekĩte. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mangĩ nĩ harĩ na ndingĩhota gũtinda ngĩarĩria rĩera-inĩ. Andũ arĩa mokaga nĩ njũĩ mena ũira wa maũndũ macio ndĩraria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũthuri ũngĩ ũrokire ena ihu inene mũno, ena nda nene mũno. Athuri matingĩkorwo na ihu nĩ nda ĩkoragwo ĩ nene. Na rĩrĩa twaririe nake ngĩmwĩra baba witũ ũndũ mũna na mũna na mũna na mũna amba ohere nĩgetha Ngai one ha kũingĩrĩra. Andũ aingĩ mareterera ũhonio no matiretĩkĩra kũrutwo thĩna wa mũrimũ ũcio, matiretĩkĩra kwĩrwo kĩhumo kĩa mũrimũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha Ngai one ha kũgerera. Nĩ kũrĩ mĩrimũ tũrwarĩte nĩ tondũ moko maitũ nĩ maitire thakame. Nĩ kũrĩ mĩrimũ tũrwarĩte nĩ tondũ nĩ twarutire mahu. Tũragĩte ciana mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, wa gatano, no ndwendaga kũigua ũguo na ndwendaga kwĩrwo ũhere mehia macio. Nĩ kũrĩ mĩrimũ tũrwarĩte tondũ nĩ ithuĩ twathire tũkĩgĩra kĩgongona kĩa Ngai ng'eni tũgĩũka tũgĩkĩhanda mĩciĩ. Kĩgongona kĩu gĩgĩkinyĩra indo ciakĩo, ũkambĩrĩria kũgia kanitha na ndũretĩkĩra kumbũra, na worio ũkarũra ta ndongu cia mũtitũ. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa twarĩtie nao one on one marĩ na cancer, marĩ na mĩrimũ mĩritũ, arĩa ndarĩirie nĩ ndarĩirie thiĩ wĩke ũndũ mũna na mũna na mũna na mũna, na nĩ nyonete ũira wa andũ atatũ. Mũtungatĩri wanjĩra ũndũ mũna na mũna, nĩ ndonire nĩ ti itherũ nĩ Ngai ũrahũra, nĩ Ngai ũrahũra. Ndĩ mahũra-inĩ ma Ngai. Wakorwo nĩ ũretua nĩ wariganĩirwo nĩ waitire thakame, Caitani atũraga na thitango ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na nuthu ya andũ arĩa me kanitha-inĩ ndĩrĩ ũmwe twĩ mahũra-inĩ ma Ngai nĩ tondũ wa waganu witũ. Bwana asifiwe sana. Mũraika ũyũ akĩrwo onererie yake thĩ ĩgĩtũma andũ othe magĩe na ironda. No andũ aya magĩire na ironda nĩ arĩkũ? Ta thikĩrĩria ũigue kiugo kĩa Ngai, tondũ tũtirĩ hĩndĩ tũkuma nja ya kiugo kĩa Ngai. Magĩe na ironda thũku ina thĩna mũno, arĩa marĩ na ruoro rwa nyamũ ĩrĩa mainamagĩrĩra mũhianano wayo. Ũkĩinamĩrĩra mũhianano wa nyamũ rĩ, nĩ ũiti wa thakame, nĩ ũmaraya, nĩ ũici, nĩ ũragani. Mahũra maku ũrenda makorwo me marĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ tũrĩre marakara ma Ngai na njĩra ya kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Mũrimũ wa gũthira thakame rĩkoragwo arĩ iherithia, narĩo nĩ iherithia rĩa ũndũ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Menyerera, menyerera. Nĩ kũrĩ gũthira gwa thakame kwa ũrutani wa Ngai, nĩ kũrĩ gũthira gwa thakame kwa iherithia rĩa Ngai. Bata nĩ gũkũũrana ũmenye kana ũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai kana ũrĩ iherithia-inĩ rĩa Ngai. Nĩ kũrĩ mĩrimũ na nĩ kũrĩ ndwari. Ngai ũyũ arotũteithia na Ngai ũyũ arotũririkana. Ndĩrareheirwo kana kanini mũno Karwarĩte leukemia ka mĩaka 9 last week. Ona magĩũka mokaga magĩthiaga kuongererwo thakame. Bwana asifiwe sana. Mokaga magĩthiaga thibitarĩ ti kuongererwo thakame. Amwe wakĩnjĩra reke ngerere hau na mwana ũcio. Hallelujah. Rekei ndĩmwĩre kwĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Kwĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Na kwĩ Ngai ũraiguĩrĩra andũ arĩa maramũmathia no thingu no theru tha. Kwĩ Ngai ũraiguĩrĩra andũ ake tha. Ũikare ũĩ ũguo. Ona mũthĩ nĩ thekire mũno na nĩ njũĩ andũ acio me mĩtambo-inĩ. Tuma nao kũrĩa njetha-inĩ tondũ ngĩnjaga njetha-inĩ. Na ndionaga andũ othe tondũ gũtuĩrio nĩ kũingĩ gũkĩra ũtungata. Ũigua ndakwĩra ndigũkuona ũkainũka. Roho wa Ngai nĩ aragia. Bwana asifiwe sana. Ntaira nĩ kũrĩ ndĩrerire ndikuona. Endeni nyumbani. Ndikwenda ũhinga. Kapu ĩyo ya njĩra ithuĩ rĩ twĩ buratha ya buratha ya kana wahoeire Gĩthũrai gakĩhona gagĩthiĩ operation ĩgĩtĩra. Ndamera atĩrĩrĩ, rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ ngwĩrĩhĩria na inyuĩ tondũ kana kau kangereirie ruo-inĩ tondũ gwatuĩkire gũtirĩ Ngai ũhonanagia. No ndamera no inyuĩ mũtiamenyire no nĩ ndokĩrĩirwo mũno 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 na ngĩtengwo mũno nĩ andũ. No mena ũira kana ka brother yao nĩ kahonire. Ndiecirĩtie Ngai nĩ agathiĩ acokanĩrĩrie andũ acio manjokerere. Na nĩ mĩaka mĩingĩ. Nĩ over 16 years ago. Ndinamũria ĩĩ no nĩ hau ũguo mĩaka ĩyo. Ndera Ngai nĩ thengio tondũ suddenly ndoririe Ngai ĩ rĩu mwathani rĩ niĩ no nyende kũririkana wĩra ũrĩa ndanakũrutĩra ũgakena ũndirikanĩre guo na ũhere ihinda rĩngĩ guo wĩra ũcio na nĩ ngwenda Ngai ũndirikanie acio moima gatatũ kiumia gĩkĩ kũririkanio harĩ ũndũ watwĩkĩire na mami witũ no atũraga. Ndera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ũguo mathĩna mangĩ maroneka ariũ na ithe witũ maroneka nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũtige kwĩrwo nĩ kũũru, ti kũũru, nĩ inyuĩ mũgũthũkĩtie, nĩ inyuĩ mũraganĩte, nĩ inyuĩ mũhoete Ngai ng'eni na mũkehitha kĩgongona-inĩ, nĩ ithuĩ twaganĩte na tũkaremera Ngai na tũkehitha igongona-inĩ. Marakara maya magakinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, mahũra maya magakinyĩrĩra mĩciĩ-inĩ itũ, makanitha-inĩ maitũ. Na tũtiendaga kwĩrwo ũguo. We tũrerwo ũguo tũkarũra kũrũra. No reke ũigue. Bwana asifiwe sana. Nake ũrĩa wa mbere agĩthiĩ akĩonereria mbakũri yake thĩ, ĩgĩgĩtũma andũ magĩe na ironda thũku ina thĩna mũno. Arĩa marĩ na ruoro rwa andũ magĩe na ironda thũku ina thĩna mũno. Arĩa marĩ na ruoro rwa nyamũ ĩrĩa mainamagĩrĩra mũhianano wayo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ironda ici nĩ mũcionete kwanyu mĩciĩ, nĩ mũcionete matũũra-inĩ, nĩ tũcionete makanitha-inĩ. Haleluya. Nĩ tũcionete andũ makĩguthũkio India, magacokio rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. No tondu andu matirerwo merire ri, marerwo ni ndakuhoera ni ukuhona, no ndurerwo atiriri ni ndakuhoera ni ukuhona, no murimu uyu niwe wekire ona nona nona nona, niwe wathire ugietha ngai ng'eni, niwe wathire ukiuragana, niwe wathire ukiruta mahu. Andu marenda kuhakirirwo maguta iguru. Bwana asifiwe sana. Tondu andu me mahura-ini ma Ngai no matirenda kuigua uguo. Tutirenda kuigua uguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai twĩ hamwe kana nĩ mũndeire ningĩ Mwathani wa Isiraeli. Rĩu kanitha nĩ wamenya nĩ ũkagĩrĩrwo mũthenya na ũtukũ. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Ironda ici nĩ ikũhonwo twetĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Mĩrimũ ĩno nĩ ĩgũthira twetĩkĩra kuga ĩĩ nĩ niĩ Ngai ndaitire thakame, nĩ niĩ ndoragire my brother, nĩ niĩ ndoragire my sister, nĩ niĩ ndoragire aciari akwa, nĩ niĩ ndagĩrire kĩgongona kĩogo na ũragũri ngĩkĩrehe mũciĩ, nĩ niĩ ndarutire wĩra ũtegũkũgocithia, nĩ niĩ ndatunyanire mũgũnda, nĩ ndatunyire ciana cia my sister mũgũnda, nĩ ndatunyire ciana cia my brother mũgũnda, nĩ niĩ ndamatunyire ploti yao, nyina akua magĩtigwo marĩ anyinyi. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ndekire maũndũ ma wogogi. Tondũ kwĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno Jesu ahonanagia akera mũndũ nĩ woherwo mehia maku. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mwarĩ wa Ibrahimu ũrĩa wohetwo nĩ Caitani mĩaka 18 nginya agakunga na ihu rĩa mũthuthuma. Kwanja ohorirwo mũthenya wa Thabatũ. Ayahudi andĩki marũa na Afarisai makĩng'ong'ora, na atongoria ndini a Perigamo makĩmwĩra ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra. Ũguo ndĩrakwĩra nĩguo maandĩko moigĩte, ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra nĩgetha mũhonagio yo, no mũthenya wa Thabatũ mũkaũtĩĩa. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai akĩrũgama. Bwana asifiwe sana. Akĩmũũria nũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na ndigiri yake ĩgwe irima mũthenya wa Thabatũ age kũmĩruta. Ũguo mũtumia ũyũ arĩ wa rũruka rwa Jesu Kristo tondũ na aretwo mwarĩ wa Ibrahimu, na angĩmũtiga irima rĩa mũrimũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Thabatũ akĩrĩ mũndũ wao. Haleluya. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ironda ici nĩ ikũhonio, mĩrimũ ĩno nĩ ĩkũhonio. Ndĩna ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ekũhonania. Wetĩkĩra kumbũra, wetĩkĩra kwaria kotarona. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa rĩrĩa Jesu marĩ kĩrĩma igũrũ na mũndũ ũgwĩtwo Peter na James na John, Johana ũyũ mwendwa, ndũgethe John ũngĩ, makiuma kĩrĩma igũrũ makorirwo nĩ kĩgerio kĩnene mũno. Harĩ mũthuri mwana wake nĩ anyitĩtwo nĩ ndaimono thũku, na yarĩ ndaimono ya kĩbaba. Mũthuri ũcio akĩheana akiuga ndaimono ĩno ĩmũthioraga rĩmwe ĩkamũrekia mwaki-inĩ, ĩkamũthiora rĩngĩ rĩngĩ ĩkamũrekia maĩ-inĩ. Ũguo ndaimono ya kĩbaba ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga nĩ ĩtaimaga mwaki-inĩ na ĩtaimaga nginya maĩ-inĩ, tondũ ĩkoragwo ĩrĩ ndaimono ya kũũraga, ĩkoragwo ĩrĩ ndaimono ya kũnina. Na nĩ ũramenya ũndũ ũngĩ, ngwĩre ũndũ, andũ arĩa magũaga ibaba aingĩ ao me pride ya igũrũ mũno, matiĩrĩkaga, nĩ anyinyi mũno manyihaga, ti kwenda, nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Aingĩ arĩa niĩ njũĩ na nyonete nĩ andũ me pride. Ngai witũ arotũteithia. Na mũthuri ũcio mwene mwana ũcio menye nowe ndanakũhe ũhoro wake, ngakwĩra nĩ endete gũthũkia kanitha na nĩ endete gũthũkia ngwatanĩro ya Jesu na arutwo ake. Akĩmwĩra ona marageririe kũruta ndaimono ĩno mararemwo. Jesu akĩmwĩra toka na haha mũrũ wa ithe witũ, tũtiga kũheana ũhoro wa atũmwo, tahe ũhoro wa mwana ũyũ, tahe rũgano rwa mwana ũyũ. Nĩguo Jesu erirwo nĩ mũthuri ũcio ambĩrĩrie gwĩka ũguo kuma o aciarwo. Ũrogi wa bamĩrĩ ĩyo ũkĩninwo hinya, kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano gĩkĩninwo hinya. Ngai witũ arotũteithia. Menya kĩhumo gĩaku wega na ũtuĩrie kĩrĩra wega, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũrũgama mwanya-inĩ na ũrĩa tũgũtungata Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ matiganĩrie atumia ao, nĩ kũrĩ andũ matiganĩrie athuri ao, nĩ kũrĩ andũ matiganĩrie ciana ciao, no ndũrenda kũrĩha. Ai, ndũrona ta ũngĩrĩha. Wĩrutũrũre uge nĩ niĩ ndatiganirie mũthuri ũyũ, nĩ niĩ ndatiganirie mũtumia ũyũ, nĩ niĩ ndatiganirie ciana ici, nĩ niĩ ndatiganirie mũciĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩhokete Ngai andeithie. No angĩ maũndũ macio mahithagĩrĩrwo kanitha-inĩ, andũ acio tondũ nĩ waruti mũno matikoimbũke na matikore kanitha. We wahota kumbũrania angĩ wage sadaka, nĩ thĩna waku na nĩ thĩna wakwa. Ũguo ironda ici nĩ ironda cia kũhithanio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũthiaga kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano akoiga ira ndĩrarĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Endaga gũtukania kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ na kĩgongona gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie. Umbũra rĩu ũrahota kumbũra, no ti kumbũra rĩrĩa wonje ũkire, ti kumbũra rĩrĩa wathe ũkire. Umbũra rĩu wĩna hinya, ũkaumbũre, ũka wĩ wiki umbũre, uge nĩ niĩ ndekire ũndũ mũna na ndahoya Ngai andeithie, ndahoya Ngai andekere. Tiga gũka rĩrĩa magũrũ maimbire nĩ ironda cia ndĩra, tiga gũka rĩrĩa moko mataraigĩka thĩ nĩ ironda gũkũ njegeke. Tondũ nĩ maũndũ mamwe ma marĩa nyonete. Bwana asifiwe sana. Umbũra. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũtoranĩria, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu no ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Perigamo, Simulina, Thuatira, makanitha macio mũgwanja marĩa tũthomete ũhoro wamo. Ririkana no ta mo mekuo mũhuro wa riũa, no Ngai nĩ arakarĩtio nĩmo. Gũtirĩ kanitha ũtaracukĩrwo ũndũ, gũtirĩ kanitha ũtararĩrĩrwo ũndũ. We nĩwe ũthurĩtwo ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tondũ we nĩwe mwega na nĩwe ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na nĩwe wetereirwo hekarũ-inĩ ya Ngai. Tondũ Johana ũyũ oigire kũrĩa hekarũ ona igĩrĩ, ya Jesu Kristo na ithe Ngai. Ũguo hekarũ ya gatatũ nĩwe. No gũtuĩka hekarũ ya gatatũ watoria thĩ. Bwana asifiwe sana. Wona watoria thĩ nĩguo gũtuĩka hekarũ ya gatatũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No kũ highlight maũndũ tũthomete haha na tuigire tũkũnyitithania kũguũrĩria 16 na kũguũrĩria 15. Reke tũcoke haha kũguũrĩria 15 hanini haha kamũraini ga kana. Bwana asifiwe sana. Nũ ũtangĩtigĩra na goce rĩtwa rĩaku Mwathani, amu nowe wiki mũtheru. Angĩkorwo no twĩtigĩre na tũgoce Mwathani rĩ, na tumbũre mawĩhia na mawaganu maitũ rĩ, nũ ũcio ũtangĩigua kĩeha nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu? Mwathani arogocwo. Nũ ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani, amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe, amu ciĩko ciaku cia kĩhooto rĩu nĩ nyonithanie. Ndakwĩrire tũgĩthoma ũguo tũgĩcokaga ũguo hanini kũguũrĩrio 15 raini ya kana. Bwana asifiwe sana. Ironda ici rĩ, wona mwetigĩra Jehova rĩ, na mwainamĩrĩra Jehova rĩ, na mũhũthĩre raini ĩno ya kana rĩ, nĩ igũthira, nĩ mũkũhonio. Ti kwĩrwo receive, nĩ kiugo gĩkũhonania kĩa Ngai. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩhonanagia. Na kiugo kĩa Ngai nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩkĩo Isaia aririe kũgerera mĩtũnda-inĩ ĩrĩa wahũrirwo, ũgĩkua mĩrimũ itũ yothe, nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhinge. Ta ingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15 kamũraini ga kana. Nũ ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani, amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre, na igoka cinamĩrĩre ciĩna maruo, ciĩna ironda, ciohetwo. Bwana asifiwe sana. Na ciainamĩrĩra wona cietĩkĩra kuga nowe wiki mũtheru Ngai, nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe, amu ciĩko ciaku cia kĩhooto rĩu nĩ nyonithanie. Ngai ũyũ nĩ Ngai wĩ kĩhooto. Tiga kũhithania mawĩhia na mawaganu, wĩcirĩtie Ngai ndakũĩ na nĩ akũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩoĩ kũrĩa guothe ũgereire. Ngai ũyũ nĩoĩ maũndũ marĩa mothe wĩkĩte. Ngai ũyũ nĩoĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai ũyũ nĩoĩ ruo rwaku ruothe, waganu waku wothe. No rĩrĩa ũgũthiĩ wĩ ndũrĩrĩ ũke haha ũrũgame na raini ĩno ya kana, atĩ Ngai nĩ ndagwĩtigĩra, reke ngoce rĩtwa rĩaku Mwathani, nĩ ndetĩkia we wĩ Ngai. Niĩ nĩ niĩ ndathire ngĩgĩra kĩgongona kĩogo na ũragũri ngĩkĩiga nduka-inĩ yakwa. Kũrĩ wanjĩrire ena ciana inya cia tũhĩĩ cianake nĩ andũ agima, na ciana inya cia airĩtu. Akĩnjĩra we ona airĩtu ake mahika gũtirĩ kũndũ atathire na akĩhanda kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano. Anake ake mahikania gũtirĩ kũndũ atarĩ athiĩ na akahanda kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, no matimenyaga. Rĩu agĩkĩimba magũrũ, ndahotaga kuma harĩa arĩ. Na rĩrĩa erire andũ ake mamũrehe mamũrehe, ndamaingatire njothe. Ngĩmera ngĩmera cũcũ, nĩũĩ magũrũ maya maimbĩte nĩkĩ? Nĩ kũrĩa wanathiĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũrogete ũ na ũ gwaku, tondũ rĩu ũrorete gũkua cũcũ rĩ, ndũmomore kĩgongona kĩu. Akĩnjĩra nĩkĩo ndoka ndigũkũhitha, na nĩ weka wega nĩ kũmaingata, tondũ matiũĩ wĩra ũrĩa ndĩmarutĩire wa ndaimono. Na airĩtu acio ndarogaga kwa othe macokire hau riko-inĩ. Anake acio ndarogete ko atumia ao nĩ morire othe matitũraga na atumia matigĩirwo ciana. Ũguo ũgakoraga mathĩna mamwe maroneka mĩciĩ ti kawaida. Nĩ kũrĩ ma kũgocithia Ngai na nĩ kũrĩ matarĩ ma kawaida. Mwathani arogocwo. Kĩnjĩra ciana cianake ciakwa ciothe gũtirĩ wĩ mũndũ mũka no ciana ikoragwo ha. Airĩtu ona mandigĩire ciana oha nao nĩ moimagarire. No nĩ niĩ ndekĩte ũndũ mũna na mũna na mũna na mũna. Na tondũ ĩno moima njega tũgĩkĩaria ũrĩa twakĩaririe nĩ wega kumbũra. Tondũ ndũrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, ciothe, haleluya, nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe. Ndũrĩrĩ wona ciĩtĩkĩra kũinamĩrĩra harĩ Ngai, ironda ici nĩ igũthira, maruo maya nĩ megũthira. Tondũ ndũrĩrĩ nĩ iria ihoyaga mĩhianano, nĩ arĩa mahoyaga mĩhianano. Ndũrĩrĩ ti kabira. No ũkorwo wĩ mũndũrĩrĩ na wĩ mũgĩkũyũ tondũ ũhoyaga mĩhianano, ũhoyaga ngai cia mbari. No wetĩkĩra kũinamĩrĩra, no ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani, amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe, amu ciĩko ciaku cia kĩhooto rĩu nĩ nyonithanie. Thiri ici ciĩna andũ a Ngai arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Nĩ ihinda rĩa kũhera na kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha iherithia rĩrĩa rĩ mĩciĩ-inĩ itũ rĩthenge. Amen. Nĩgetha maruo marĩa me mĩciĩ-inĩ itũ mathenge. Ngai witũ arotũrathima. Twarĩkĩrĩria na raini ya kana kũguũrĩrio 15, no twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16, na ngwĩciria nĩ mũranyita ũrĩa ndamwĩrire tũkũnyitithania 15 na 16, no nĩ tũthomete 15 tũkarĩkia, no nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda ũnyite wa mabuku maya merĩ kuma na thutha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani. Ngai aromũteithia, Ngai aromũrĩithia, Ngai aromũmenyerera. Kei tũhoe. Tondũ wa tha ciaku Ngai, ndũrĩrĩ nĩ igũkũmenya, nacio nĩ iria igũkũmenya ndũrĩrĩ ciume ruo-inĩ, ciume ironda-inĩ cia ndĩra, ciume mĩrimũ-inĩ ya cancer, ciume mĩrimũ-inĩ ya arthritis, ciume mĩrimũ-inĩ ya diabetes, ciume mĩrimũ-inĩ yothe ĩbatithĩtie na ĩkeĩta marĩtwa ma goro. Tondũ wĩ Ngai, guũrĩria andũ aya mahe ũmenyo no mahe ũtaũku, maigue mamenye na manyite na mataũkwo nĩ ũrĩa ũrenda Ngai witũ. Maguũrĩrie maandĩko maya arĩwe, mataũrĩre maandĩko maya arĩwe, nĩgetha tũigue na tũnyite tũrũmĩrĩre Ngai ũrĩa we. Nĩ ũrakarĩtio nĩ makanitha, nĩ ũrakarĩtio nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, nĩ tũkwĩhĩirie Ngai, nĩ tunĩte maathani maku 10, na nĩkĩo mbakũri ici cia marakara maku ũratũrorereria. Kanitha-inĩ nĩkuo kũiyũrĩte ironda iria ciĩ magigi, tondũ nĩkuo waganu ũkirĩte. Kanitha-inĩ nĩkuo kũiyũrĩte mĩrimũ ĩrĩa ĩ ruo, nĩkuo kwĩna maharambĩ marĩa maingĩ mũno ma mĩrimũ, andũ magĩthiĩ gũthondekwo, no nĩ mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩtĩkia wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtoranĩria mũno, na nĩ tũkuonana rũcinĩ. Ngai witũ etĩkĩrie ndagĩka iria egũtũhe tũkaiganĩra, ihinda rĩrĩa egũtũhe tũkaiganĩra. Ririkana mũthingi Nĩ ũrĩ bata. Ririkana kĩhumo nĩ kĩrĩ bata. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na twĩ thĩinĩ wa online akaunti-inĩ yakwa na Ngai witũ amũrathime. Na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ma ũtugi na amwĩke maũndũ manene. No tũgũthiĩ tũgĩgũtaragĩria maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo. Nĩ njũĩ mahoya ma monthly prayers, God child nĩ egũtwandĩkĩra nĩ marĩ ma mweri wa gatano. Na namba ithano ririkane twĩkaga atĩa tondũ twĩ thĩinĩ wa gũ confirm the fivefold ministries iria tũtungataga nacio. Mũririkane na mwaka ũcio ũngĩ noguo twekire, na ihinda rĩrĩ tũrarĩ na baba witũ, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ kuo, arĩa matũnyitĩrĩire, na arĩa matũtiragĩrĩra na ngoro theru, Ngai aromũrathima. Arĩa mendete wĩra ũyũ, Ngai aromarathima. Na arĩa manyitagĩrĩra wĩra wa Mwathani, Ngai aromũrathima. Arĩa mũtairĩtio ngoro nĩ niĩ, Ngai aromũtũria wega-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Wabici ĩrĩa ndĩ nĩ nditũ, nĩ kwenda mahoya maingĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel wa Kuria na arĩa matongoragia kanitha mũtheru wa Theophilus Church mena gĩkeno magĩgwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers tarĩki 2 mweri wa kanana o ta ũrĩa maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Akolosai 4:2 atĩ thiĩi o na mbere kũhoya mwĩiguĩte mũgĩcokagĩria Ngai ngatho. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre na ithuĩ tũkĩmũhoya watheru nĩ mawĩko make manene. Ũthamaki wa Jesu witũ nĩ ũhotanĩte, ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũhotanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tunakutukuza milele, tunakuabudu milele, tunakupa sifa milele, uhimidiwe milele. Tukĩmũinagĩra na nyĩmbo moto umewaka leo. Na tũrĩithio na maandĩko nĩ ndungata ya Ngai. Atĩ ndeto ciaku nĩkĩ ciaringithanio na ndia ĩno ndiku. Hiki kisima ambacho nĩ kĩriku biũ, atĩ ndeto ciaku itariĩ ũguo iti, na njĩra ĩngĩ Ngai arenda kuga atĩa? Ndeto ciaku itingĩtarĩka. Jehova akĩigua ũru ngoro na akĩigua ruo ngoro na akĩĩrira nĩ kũmba mũndũ atũre gũkũ thĩ nĩ tondũ wa ũrĩa mũndũ agiĩte Ngai. Ngwĩrire ihinda rĩu nĩrĩo tũrĩ. Nĩ gatano gaka gokĩte ga tarĩki 2 mweri wa kanana kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai aromũririkana. Bwana asifiwe sana. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene.